Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Jacinta Wanjikũ, ũrĩa nĩ nyina wa mũnini wa Ngabana kaunti-inĩ ya Nyeri Carol Karugu. Atongoria makĩũria Ngabana na mũnini wake gũcokanwo thutha wa gũkorwo matiganĩte kwa ihinda. Atongoria amwe makĩoya mweke ũcio kũria Ngabana Kahiga kũrĩha mũnini wake mũcara ũrĩa atarĩhĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ngabana, umenye deputy governor uyu ni wandigwa ona mũcara Dali. Asante sana. Mheshimiwa Kanini. Dali na mũcara ta mĩeri mwaka na kĩndũ. Umenye ni wandigwa. Mwena-inĩ wake, Ngabana Kahiga augĩte nĩ eharĩirie kũmatha thayũ na kũnina mbara iria ikoretwo cihandĩte gatagatĩ kao nĩguo matwarane hamwe rũgendo-inĩ rwa gũtungatĩra aikari a Nyeri. Hao ndio wapatanao. Na ni vizuri tuseme hivi, kwa heshima ya mama na jinsi tulivyo na unaelewa, sharti tuzike haya mambo katika kaburi la sahaulika na tuweze kuendelea mbele kwa sababu sisi ni ndugu na dada. Nake Gavana wa Nairobi Ann Kananu ni amenereirie ngũrani cia Kahiga na Karugu akiuga nĩ gĩconoko atongoria a gĩkĩro kĩao kũgucania na kwanĩkana, akĩũria Gavana gũtigĩrĩra nĩ maiguithania na mũnini wake. Met at the COG and he told me mama ya Karo na mama yangu, they were working together. So I asked him one question. Kama mama yako na mama ya Karo walifanya kazi pamoja, kwa nini nyinyi msifanye kazi pamoja? I want to thank. Ni ndereti ĩno ĩgucĩrĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa ũmenereirie ngucanio cia aya erĩ, ona gũtuĩka Ngabana Kahiga nĩ ekweherete na akauma igongona-inĩ rĩu. I had the deputy governor and the governor at my house to discuss issues of their handshake. And I have seen them shake hands here. Maybe not everybody saw, but they shook hands here because Baba asked them to come and shake hands. That is the peace that we want. Minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru nake akiuga nĩ akoretwo akĩgeria kũrehe atongoria aya erĩ hamwe. Don't disrespect our women. Our women must be treated with the respect that they deserve. They are equal citizens of our country. They pay taxes like everybody else, and they have the ability to perform just like men. Thutha ũcio, minister ũyũ nĩ athomire ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Karugu. Wanjikũ wa Karugu akĩririkanwo nĩ ũndũ wa kĩyo gĩake, wĩrutĩri itũũra-inĩ na mũtumia ũrendete thayũ. Indeed, my family and I are deeply saddened by her demise. Losing a parent is a very painful experience. Please accept our sincere condolences and words of comfort to your family. Brought up by a gracious woman, I feel so privileged to call her my mother. And I do not think there are enough words that can state who and what she meant to me. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.